Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ 29 arĩa manyitĩtwo mĩgwate ona thaa ici tũkĩaria nawe ũmũthĩ ũyũ. Andũ arĩa moragĩtwo nĩ 63 young people na andũ matige kũriganĩrwo nĩ 42 women arĩa moragirwo Kware. Arĩa mananyitwo mĩgwate gũikara na guoya wa kũnyitwo rĩngĩ na kũgerwo ngero. Akakimbia akienda mbele mahali bwanangu alikuwa amekaa. Na tu kujua chenye itafanyika, chenye itatokea. Tumemstukia tu amemdunga. Bwanangu kisikia hivyo akasema tu hey, na akaamka. Kuamka akatembea tu kidogo tu hivi na akaanguka. Na hapo ndiye akakufia hapo. Muthuri wa kanitha gutheca na kuraga muthuri ungi wa kanitha mari kanitha-ini thiini mwena wa Homa Bay. Tariki 9 Sunday coming ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata, ile interim on Sunday jioni. Nitaongea kwa maredio zetu zote. Gachagua kwĩranĩra gũkaruta mwerekera wa kĩama kiumia gĩũkĩte. Tũramũrĩka ũrĩa mũnini wa President Kithure Kindiki aratwarithia ũteti wake. Nĩ mwĩhoko wakwa mwĩroreri wa Inooro TV, kiumia gĩaku nĩ gĩatinda wega. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 3 marĩa andĩki aitũ a mohoro matinda magĩkũmathĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya Ciko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mwena wa Kahawa West atongoria amwe arĩa manyitaga President William Ruto mbaru nĩ manjĩtie kũruta thirikari mahĩtia atĩ ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire gũkũ magĩthiĩ na mbere na kuga mũbango mwerũ wa ũrigiti wa SHA nĩ ũkoretwo wĩ na mageca. Alice Wangui wa Maina nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Ngahĩha cianjirie tu thutha wa mũmbunge wa Soy David Kiplagat gwĩkinyia igongona-inĩ rĩu rĩa kũgayania mbeca cia arĩa mahutirio nĩ mũtino wa mwaki Moi's Bridge kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ngahĩha ici ikũrũgamia igongona rĩrĩ kwa ihinda. Maabitha a borithi nĩo maingĩrire nĩguo kũhoreria imwana iria ikũrutĩte ngahĩha ici. Tafadhali, tafadhali, naomba tutulie, tutambue viongozi wetu ambao wameingia. Uniformed officers. Mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi na Governor Jonathan B nĩ amwe a arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ. Wewe unakuja unatusi gavana, unatusi ule, unapanga ule. Wacha niwaulize swali lingine wananchi. Na mnijibu kwanza, vijana wako hapa. MCA hapa amemaliza kazi yake? Mjumbe mimi nimefanya 12 years, nimemaliza kazi yangu. Huyu Dika amemaliza kazi yake. So what? Mbona unaje unasomea mwingine? Wewe unakuwa prophet ya mwingine na hujafanya yako. Hii wasingizi sio ya mtu. Tutatembea. Na atongoria arĩa manyitaga President Ruto mbaru gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ makĩaria me kanitha-inĩ wa Priesthood mwena wa Kahawa West maugĩte ona gũkĩonekaga ta gũtarĩ na mwĩhoko wa bũrũri ũyũ kwagĩra, nĩ marerĩra Akenya kũgarũrĩra mwerekera wa kũrĩa bũrũri ũyũ ũrorete. Nĩ tũkinyĩte handũ ngoro yaku ĩkaiga ĩ ndakaru. We want to say tũrĩ andũ and we are going to rectify and we are going to walk with the ways of God. Oho nĩ maugĩte atĩ nĩ maramenya Akenya nĩ arakaru nĩ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwarithia maũndũ, na makauga meta thirikari nĩ metĩkĩrĩte gũcenjia na kũmathikagĩrĩria rĩrĩa maikia mateta mao. Igũrũ wa macio, atongoria acio nĩ marathaitha atongoria arĩa angĩ matige ũteti wa marakara na kwĩrĩhĩria, ũndũ ũrĩa ũtwarĩrĩirie ngayũkano, makiuga nĩguo bũrũri ũyũ wagĩre, kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũrekanĩri. Whoever is bitter, whoever is granted, whoever is pained, remember you might be pained, but you have a country. Remember, whatever you do, that you must never forget Your children, my children, our children will remain in this country. Nĩ rita rĩa mbere atongoria a gĩkĩro gĩkĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ na arĩa manyitaga thirikari mbaru gwĩtĩkĩra atĩ nĩma maũndũ matiratwarithio wega nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangũi wa Maina. Nĩ ngatho Alice Wangũi wa Maina. Andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate na bamĩrĩ cia amwe ao marenda igoti nene rĩa thĩ rĩa macira ma wĩkinaĩ ICC kũingĩrĩra nĩguo kũmateithĩrĩria gwetha kĩhoto. Igũrũ rĩa ũguo, gĩkundi kĩu kĩrenda mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria wa ngero cia wĩkinaĩ Amin Mohamed gũkorwo magĩkuruhanio na kana gũikio ngono nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe makuĩte na makanyitwo makakorwo makĩnyitwo mĩgwate. Mase Wandie wa Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũgomithanĩtie andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate kwambĩrĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũcio ũrathirire. Bamĩrĩ cia arĩa manyitirwo mĩgwate na mũthia endawa ao makĩũragwo magĩtarĩria guoya ũrĩa marĩ naguo kuona nginyagia ũmũthĩ ũyũ no marathingatio nĩ andũ matoĩ na arĩa marekua nĩ kuma rũhonge rwa ũgitĩri. Twekĩrwa torture, a lot of torture, na after 32 days baturekereria, but ona riu buria tugwikara they are still following us, na nkuona kwina thina nontu police na DCI baritumira ngari jia Subaru bakeja mujie na kuto threaten. Duncan Chalo mũrũ wa nyina na Justus Mutua ũrĩa mwĩrĩ wake wakorirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City atarĩirie mĩkana na mĩbabũro ĩrĩa akoretwo agĩtũngio rũgendo-inĩ rwa kwetha mũrũ wa nyina, mĩkana ĩrĩa yebereirie thikũ nini thutha wa mũnene wa borithi Douglas Kanja marĩ na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ Amin Mohamed kũrũgama igoti-inĩ magĩkana gũkurubanio na ũnyitani mĩgwate, na thutha wa ũguo mwĩrĩ wa Mutua ũkĩoneka nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City, Nairobi. Shortly, I began receiving numerous threatening calls, including from 07 14 029 334 434, warning me to stop pursuing the case. The caller warned me that I would also be forcibly disappear. Kũringana na ikundi cia kũrũĩrĩra iboto cia o mũndũ, ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na njũragano ciongererekete nĩguo gwĩkĩra arĩa marakũmithia ciĩko ici na kũruta thirikari mabĩtia guoya. Andũ arĩa moragĩtwo nĩ 63 young people, na andũ matige kũriganĩrwo nĩ 42 women arĩa moragirwo Kware. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũracaya anake arĩa erĩ marakorirwo makuĩte. Twenda kũria atĩrĩrĩ, mbere nĩ maratwarire mĩĩrĩ ĩyo mocarĩ na ĩratwarirwo thaa cigana na kũrĩa ĩrarĩ nũ ũramĩgĩrire? Ũhoro ũyũ wĩna kĩeha mũno na no twenderere rũhonge rũrĩa rũkoragwo igoti rĩrĩa rĩnene kĩrĩa bũrũri-inĩ kana thĩ rĩrĩo ICC, no twende mũno rĩoere ũhoro ũyũ na ũritũ mũno tondũ nĩ ũhoro wĩna kĩeha. Maya mokĩte rĩrĩ ambunge Sara Korere wa Laikipia ya rũgongo na mũrunawe wa Kilgoris Julius Nkuli maugĩte nĩ kĩeva kuona ciĩko ici no iratabanio no thirikari ĩraremwo nĩ kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ciĩko ici. Nataka kumwomba Inspector General Kanja, kama mtu amefanya makosa akamatwe, apelekwe kotini, ashtakiwe, lakini hakuna haki ya kuchukua mtoto wa mtu apelekwe, tusijue kama amekufa, tusijue kama ako hai. Na tunataka kuambia wajaribu kabisa kufanya hiyo kazi, kama hawawezi walete hiyo resignation. Sisi katika bunge tutachagua mtu mwingine ambaye anaweza kuwa Inspector General wa polisi. Ikundi cia gutetera iboto cia o mundu ciugite kuma mwaka ũcio ũrathirire andũ 89 nĩo manyitĩtwo mĩgwate, 29 matiũĩo kũrĩa marĩ, rĩrĩ 63 mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mũrũrũngano wa kũmenereria watho wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy wa Ndia wa Mũrĩithi. Na tugithi kaunti ya Homa Bay ni ati ni kurari na gicanjama kanitha-ini wa Seventh Day itura-ini ria Ramava kaunti-ini ya Homa Bay thutha wa muthuri wa kanitha kuragwo kigongona-ini o riri arathi kuhunjia ni murumiriri wa kanitha iyo. Kuratuika Felix Oiwana arathecirwo na kahiũ ni muthuri wa kanitha o iyo gukirikana ndugu ya kiwendo na mutumia wa mwikwirwo niyo yacũngĩrĩria maya mothe. Njenga wa Wambui niwe wina riboti ino. Kanitha-inĩ ũyũ wa Seventh Day Adventist itũra rĩa Ramava county ya Homa Bay nĩkuo mbu na gĩcanjama kĩraihũire Juma kĩroko thutha wa mũthuri ũmwe wa kanitha ĩno kũhithũkĩra mũrunawe o rĩrĩa arathiĩ kũhunjia na aramũthecanga na kahiũ karĩa kũratuĩka arahithĩte kĩrĩkanĩro-inĩ na kũmũtheca kambaru na kũmũraga hau hau. Sasa ndio akadunga yeye kabla hata hajaita hata jina ya Mungu, hata kusema mfungue kitabu muangalie wesi fulani, akadungwa na watu wakatoroka. Bie ripoti, elda atuelezee ripoti. Kabla tujapata ripoti, huyo kijana ametoka tu mahali alikuwa amekaa, akakimbia akienda mbele mahali bwanangu alikuwa amekaa, na tu kujua chenye itafanyika, chenye itatokea. Tumemstukia tu amemdunga. Bwanangu kisikia hivyo akasema tu hey, na akaamka. Kuamka akatembea tu kidogo tu hivi na akaanguka. Na hapo ndiye akakufia hapo. Kuringana na cibũ wa itũra rĩrĩ thutha wa mwĩkũĩrwo gũtabania gĩko kĩu aracokire gwĩtwara nginyagia wabici-inĩ ya cibũ na kuga mũthuri ũcio to kũrĩithia ng'ondu cia kanitha ũcio kĩroho ararĩithagia ĩndĩ nĩ arameragĩria imwe mata, akiuga atabanĩtie gĩko kĩu kuona mũthuri ũcio nĩ ararĩ na thiriti ya kĩwendo na mũtumia wake. Itemi-inĩ rĩa gwĩthema ngero ta ĩno gwĩcokera, mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩtheme marakara ta maya ma naihenya, na rĩrĩa ngucanio ta ĩno yeyumĩria andũ magacira hatarĩ gũtihania kĩmĩario kana nguraro cia mwĩrĩ. Eleze jamii wawache kuchukua sheria mkono yao. Juu ukichukua sheria mkono yao ni kitu ambayo unaweza umisa mtu na we pia unaweza poteza maisha yako, na tena inaweza lete kisasi kwa jamii. Sasa nilikuwa naomba kama chochote inaendelea kwa jamii, hata kama raia ndio amesikia kabla wale wajalalamika, raia alete report. Naomba tu mkiwa na mgogoro kati yenu, suluhisho sio kuchukua uhai wa binadamu. Kaeni chini, muamueni ni mtafanya nini ili muwe na amani kati yenu. Aikari nao nĩ matharĩkĩire mũciĩ wa mwĩkũĩrwo na kũmundia mwaki thutha wa gĩko kĩu kĩrĩa gĩtigĩte aingĩ na kĩmako. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Thengio Njenga wa Wambui. Aciari a thukuru wa secondary wa Dr. Agri marathi na mbere na gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ mũnene wa Voi kũrora mĩĩrĩ ya ciana ciao thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa ũroragire andũ atandatũ. Arutwo aya marakorirwo makĩinũka na marakuruhanio mũtino-inĩ ũyũ marorete mĩciĩ yao thutha wa kũingatwo hi na hi kuma thukuru-inĩ ũyũ. Nĩ thutha wa mwaki gũtuthũka thukuru-inĩ ũcio. Waithera wa Ndwati nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ aciari, bamĩrĩ na arata thukuru wa secondary wa Dr. Agre thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi maihũirwo nĩ kĩeha na maithori magĩkũrana mĩĩrĩ ya ciana ciao thutha wa mũtino wa barabara ũrĩa ũroragire andũ atandatũ gatagatĩ kao arutwo ana. Kũrerĩkana arutwo aya mararorete na mĩciĩ kwao thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thukuru kwĩra arutwo aya mainũke, na ũũ nĩ thutha wa mwaki ũngĩ gũtuthũka thukuru-inĩ. Nikiwakilisha wazazi wenzangu, tuna uzito ndani ya mioyo yetu kwa jambo hili ambalo limetufika kama familia. Ni kuomba Mungu awape wazazi wenzangu nguvu ili tuweze kustahimili yanayotufika. Wengi wa wazazi walijua ni kitu gani kinachoendelea shuleni, na kwa wazazi wale ambao wanatokea Mombasa, wengi pia walifahamishwa. Hata haya yalipotokea, nashukuru walimu walikuwa wanafahamisha kila mzazi yale yaliyotokea. Kwa hivyo labda kuna zile 88 hapa na pale, hatutaki tuweke mambo mengi ya kusema ati huyu hakufahamishwa, maanake kwa sasa tunaomboleza. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mwaki gũtuthũka thukuru-inĩ gĩtirĩ kĩramenyeka, no thuthuria mbaranginyo nĩ wambĩkĩtwo. Ona kũrĩ o ũũ, aciari hamwe na areri a ciana nĩ morĩtio kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao makĩria irĩ mũciĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtugo ya mwaki thukuru-inĩ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ arutwo. Hiyo ni iliungua Ijumaa usiku. Sisi tu Jumamosi ndio sasa tukawa tumefuatilizia hivyo. Hasa jana Jumamosi tena nikapigiwa simu na huyu mtoto. Mimi nikaona sasa vile walikuwa wako salama, ikawa ile wasiwasi umeniondoka. Lakini mchana jana Jumamosi nikapigiwa simu na mtoto wangu anataka nauli. Hiyo nauli sasa akasema shule imeungua tena. Mimi nikaona afadhali basi hata kama ni kurudi mtoto wangu basi aje. Mimi nikajikakamua nikatoa fare mtoto wangu arudi. Sasa ni mzazi ashughulike, kwa maana hata serikali ilitoa usaidizi kwa hawa wanafunzi. Inakuwa jambo gumu kwa wao kuweza kushughulikia mambo kama haya yanavyokuja ya dharura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira wa Nduati. Nĩ riboti ya kĩeha mũno Waithira wa Nduati. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua hamwe na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru no mathiĩte na mbere na kũmenereria ciĩko cia ũnyitani mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩ arĩa marakorwo makĩruta thirikari mahĩtia. Makĩaria kanitha-inĩ wa Almighty God Kĩrĩa-inĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, atongoria aya maugĩte nĩ thoni nyingĩ kuona mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩtongoria mĩario ya kũiga thayũ mabũrũri-inĩ mangĩ rĩrĩ bũrũri wa Kenya ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciĩhĩrĩire. Gachagua aigĩte mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩguo egũkorwo akĩrekereria mwerekera ũrĩa akoretwo akĩrĩra Akenya. Victor Kenothia nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Kanitha-inĩ wa Almighty God taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ Mathioya nĩkuo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru manyitanĩire na Akristiano. Aya othe mathiĩte na mbere gũkũmithia ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. Gachagua akiuga nĩ thoni nyingĩ President William Ruto agĩtongoria mĩario ya gwetha thayũ mabũrũri-inĩ mangĩ rĩrĩa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ciĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. It is pointless, Mr. President, for you to pretend to be creating peace in DRC when your government is abducting and killing our children. It doesn't make sense. That is pretense. How are you concerned about the insecurity in DRC when under your very watch your government is abducting and killing our young children? Oroho no mokĩrĩire minista wa marĩa matũrigicĩirie Aden Duale nĩ gũkĩrĩra minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Justin Muturi ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkũmithia ciĩko ici cia ũnyitani mĩgwate. Duale akĩmũũria atige wĩra. Aden Duale, you have no moral authority to tell Justin Muturi to resign because he's not going to resign. Mwanogio niwe meke uria gatiba kamerite. When Duale, you are talking about Muturi resigning, we know you are trying to preserve your kinsman, Noordin Haji. Because Muturi, you asking Muturi to resign because of telling us the truth. I know many of the times, like, people think it's a joke. It's not. When you go to say that, when people are saying that our children should not be murdered, you tell them to resign. I hope one of these days it is yours that is abducted, it is yours that is killed, and we see how you are going to react and what you are going to say to us. Morĩtie andũ ethĩ kwaga kũguoyohio na mathiĩ na mbere kũrũnga thirikari harĩa yogoma nĩguo ĩkinyanĩrie tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Gen Z tuliona vile iliwauma mlipowaweka kwa majeneza mkaonyesha wamekufa. Sasa vile tumepata vijana wetu wengine wamepatikana wameuawa, dawa yao tunaijua. Wakiua tunawaweka kwenye jeneza. Inawauma, waache kuua vijana wetu. Timu yetu mawakili tumepatia kazi, waendelee kuswaga na kuleta all the evidence and data ya tutengeneze kesi mzuri ya ICC. Watu wengine kwa serikali lazima warudi Hague. Gachagua augĩte gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũingĩ wa ituri ciothe cia bũrũri akĩranĩra gũkaheana mwerekera mũthĩ wa kiumia tarĩki 9 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ. Watu ya Masai wakakuja, watu ya Kisii wakakuja, watu ya kwa Nyanza wakakuja, watu ya Western wakakuja. Nikaona hatutaki tuwafungie nje, ama mngetaka tuwafungie? So tukaona tuchukue maoni kwa kila mtu, na bado ninaendelea. Kwa hivyo nimechelewa kidogo, lakini tariki 9 Sunday coming ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata, ile interim on Sunday jioni. Nitaongea kwa maredio zetu zote. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩrĩa-inĩ Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo akorwo akiuga nĩ akarekereria ndũmĩrĩri. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President Ruto nĩwe ũgũkorwo arĩ president wa mbere gũtungata itĩna rĩmwe bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAP-K na Kioni wa Jubilee. Rĩtana rĩao rĩũkĩte rĩrĩ nake president akoretwo akiuga egũthiĩ na mbere na gũtungata mũingĩ na njĩra ĩgwete. Kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo atongoria a mũng'ethanĩro mekwambĩte hema makiuha mũingĩ rĩrĩ marathiĩ na mbere na kwĩmathĩra ngumo makĩria o ũrĩa gĩthurano kĩnene kĩrakuhĩrĩria. Matungatire kanitha-inĩ wa AIC Isinet mwena wa Oloitoktok. Marĩ gũkũ merĩte President Ruto eharĩrie kũinũka mwaka wa 2027. Hapa Afrika kuna marais wamekuwa one term. Hapa Nigeria kuna rais anaitwa Goodluck Jonathan. Alishindwa na upinzani akawa one term president. Liberia tumekuwa na rais aitwa George Weah. Alishindwa na upinzani akawa one term president. Hata juzi Ghana, Botswana, marais wamekuwa one term. Tukishikana sawa sawa, Ruto anaenda kuwa one term president. Thutha ũcio nĩmagĩire na mweke wa kwarĩria mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa maugĩte ngwatanĩro yao nĩ kwarama ona makĩria nĩguo mahote gũtuĩkania bũrũri-inĩ kuha mũingĩ. Wale ambao wengine hamuoni hapa, baada ya mwaka mwezi mmoja mtasikia matangazo yetu. Matangazo. Tutaungana timu moja ya kupeleka Ruto nyumbani round 1. Hatutaki atarudie mara ya pili hapo. Ndũmĩrĩri yao yũkĩte rĩrĩ mũnini wa president wa hau kabere Rigathĩ Gachagua erĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra mwerekera wake wa ũteti na arĩa ekũrutithania wĩra nao. Njia ya kumpeleka Ruto nyumbani ni kuhakikisha kuna kipande, alafu kura ulazima ujiandikishe. Wengine wangapi hawana kura hapa? Kama hujapata kura bado, wangapi wako na IDs? Sasa hiyo ID ujue ni haki yako. Ona kuhana oro ũguo, kĩũria kĩnene nĩ ũrĩa atongoria aya mekũiguithania ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa gĩa president gatagatĩ kao, tondũ kwa ihinda rĩrĩ o kĩama kiugĩte nĩ gĩkarũgamia mũndũ wakĩo na kana nĩ megũkorwo na ngirimiti ya ũrĩa makarutithania wĩra mangĩkoya wathani wa bũrũri. Sisi pia kama vile tuko na Kalonzo, katika Wiper, tuko na mtu anaitwa Amaru wa DAP-K kama presidential candidate, na sisi katika Jubilee presidential candidate wetu ni Matiang'i, yule Fred Matiang'i ambaye alikuwa anafanya kazi na Uhuru. Kwa sababu akishikana na Kalonzo na wengine, sasa mambo itakuwa sawa sawa. Maugĩte rita rĩrĩ matigwĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩguo marie na mwario ũmwe kuma rĩu nginya hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na riboti ĩyo ya Mũriũki wa Mũcoki nĩyo tũkwamba gwĩkiria nayo, ĩndĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ. Ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria tuna riboti ya mwanya ya ũrĩa arutwo a gĩthomo gĩa ikĩro cia igũrũ maretungumania magĩthoma nĩ mũtũrĩre kũritũha. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na shiringi 400, Roman tile profile na shiringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Kote nchini mbele tuendelee. Kenya, twende mbele. NCBA. Go for it. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Piga kwa kuchagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Thamiri ciakwa nĩ njigagua ikĩnjuka tondũ mũndũ ũcio mũtũrĩre ũrĩa twakoretwo tũgĩtũra nake na hau kabere nĩ twatũraga o wega, ona rĩmwe na rĩmwe nĩwe akoragwo akĩndĩbĩra mathomo makwa ma thukuru ĩndĩ ĩrĩa niĩ ndaremererwo nĩ kũrĩha school fees. Nĩ ngauma njera mwaka-inĩ wa 2029 arĩa ndĩ na hope atĩ mũtũrĩre ũyũ wa njera nĩ ũgũkorwo ũthomithĩtie maũndũ maingĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũnini wa president Kithure Kindiki nĩ ambĩrĩirie kwambata kĩrĩma kuha mũingĩ ũnyite thirikari ya President William Ruto mbaru rĩrĩa aikia a kura mathiĩte na mbere na kũraihanĩrĩria na president itemi-inĩ rĩa kũnyihia uge wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Kindiki nĩ ambĩrĩirie gũthangania mĩcemanio ya kĩũteti wabici-inĩ yake mwena wa Karen kũng'ethanĩra na mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro na tũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria Kindiki na Gachagua makoretwo magithimana icoka cia kĩũteti. Kwambatĩra kwa njata ya kĩũteti ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua kuonekete ta gũtumũrĩte guoya na hahũ nyingĩ kũrĩ arĩa marĩ ũtongoria-inĩ wa bũrũri. Thirikari yonekete kwagagio nĩ uge wa Gachagua ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩyenjera mĩrimũ ingĩ-inĩ rĩrĩ ngumo ya thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhwererekera. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩrarĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa ũteti kũrĩ President Ruto gĩkĩoneka kũmũũrĩra na gũcaria mwerekera ũngĩ. Mĩcemanio ya ica ikuhĩ ya mũciĩ gwake wa Munyoro ĩrĩa akoretwo agĩtabania o mũthenya na atongoria a ikĩro ngũrani ĩkĩonania uge wa Gachagua ũteti-inĩ wa kĩrĩma ũthiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Kũhagũrwo gwake kũrĩa kwarĩ na itanya rĩa kũmũnina kĩũteti kũgarũrũkĩte na gũthiminda itemi rĩake ta mũteti ũrĩ na uge mũnene na ũrathikĩrĩrio nĩ mũingĩ na atongoria ngũrani, na ũguo njata ya kĩũteti ĩgathiĩ na mbere na gũcangarara. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia uge wake kĩrĩma-inĩ, mũmũrigithathi akoretwo akĩarĩra ndama cia kũmũtunyũkithia uge ũrĩa arĩ naguo ihinda-inĩ rĩrĩ na itanya rĩa gũcokia kĩrĩma kũrĩ President William Ruto. Kuma ayũkia gĩturwa kĩa mũnini wa President, Kithure Kindiki akinyithĩtie magũrũ make gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya maita matatũ. Rita rĩa mbere arĩ kaunti-inĩ ya Embu magĩrĩ-inĩ ma kũhoreria ũrugarĩ wa kĩũteti thutha wa aikari kũrega gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ya President William Ruto mathiko-inĩ ma mwanake wa ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti, gũkũ akĩonania ndwara ciake cia kĩũteti na gũkĩrĩra Rigathĩ na njĩra nene. Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika. Rĩa kerĩ kuoneka kĩrĩma-inĩ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ kũrĩa ararĩ kũrugũria ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni magĩrĩ-inĩ ma kwendia ngumo ya President William Ruto na thirikari ya Kenya Kwanza. Ndĩrenda twĩririkanie ũrĩa twaugaga tũgĩka siasa, twaugaga Ruto, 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 tũcokere ũguo, tũcokere Ruto, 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 tumaririkanie kwamba sisi wote hatutoki kwa serikali na tutakaa kwa serikali. Athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti Maugĩte kwaga kuoneka gwake kĩrĩma-inĩ kũhete Rigathi ihinda rĩiganu rĩa kwĩyenjera mĩri na kũnyihia uge na wĩtĩkĩrĩku wa Kindiki kĩrĩma-inĩ. No ciũria cia nĩkĩĩ kĩngĩtũma Kindiki age gũcera kĩrĩma-inĩ maita maingĩ ikĩaga anja. Muthomi Njuki enda ambia deputy president awache uoga, hajafika hata nyumbani ati atatolewa. Kwani akitolewa Gachagua amekufa? He has never come home, tuambie ukweli. Sababu anaambiwa usiende mlimani, wewe kazi yako ni kuunganisha Kenya. How can you join, unite Kenya when you have not united your home? Ihenya-inĩ rĩa kũgeria kuonania uge wake na kuha aikari a kĩrĩma-inĩ, Kindiki nĩambĩrĩirie gũthagania mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa araharĩria wabici-inĩ yake mwena wa Karen igĩrĩ-inĩ rĩa kũhĩtana na mĩcemanio ya mũthemba ta ũyũ ĩrĩa ĩratabanio o gwakĩa itũũra-inĩ rĩa Wamunyoro. There was somebody in this office today is not here. Now he is giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president, as if that is an achievement. Ngũrani na mĩcemanio ya Wamunyoro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrurumũra ndereti na mawoni ngũrani, mĩcemanio ya Kindiki yonekete arĩ ya kuonania icoka ciake cia kĩũteti kũrĩa akoretwo agĩũkĩrĩra Gachagua. There is a difference between leadership and populism. Populism is what some friends of ours call listening to the ground. Unasikiza raia. Unajua raia, you know, people are created. God created people to be led. God instituted leadership. You cannot be led by the people. If you're being led by the people, you have no business then calling yourself a leader. You are a follower of the people. Ona gũtuĩka akoretwo akiuga ndarĩ macindano-inĩ ma ũteti ũrĩa werekeirio gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, mĩcemanio ya Kindiki makĩria na ikundi cia kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ĩtaũrĩtwo tarĩ igeria rĩa gwĩkĩra president kambeini, ĩndĩ ĩkahananio na ndereti cia kwarĩra ũthii wa na mbere. So usitutishe ati rais a one term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. Ũrugarĩ wa kĩũteti ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra kĩrĩma-inĩ, ndama cia kĩũteti iria Kindiki ararĩra irarũmĩrĩrwo na kinyi arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa president aracora gwĩcokeria kĩrĩma-inĩ na gwake kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũmũraihĩrĩria o gwakĩa. Populist leaders are everywhere. Watu wa kutafuta makofi, oh, mimi nimeshangiliwa, mimi nini, and they are leading people into darkness. They are destroying, you know, the future and the destiny of a nation, the destiny of communities. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ kũnyihia uge wa Rigathi kĩrĩma-inĩ rĩrĩ mĩguĩ ya kĩũteti ĩrĩa akoretwo akĩmũikĩria yonekete kwaga ũrũrũ rĩrĩ uge wa Rigathi ũroneka kwambatĩra o gwakĩa. Well, you can impeach him, but people have declared him the people's deputy president. And you can see everywhere he goes, he is being treated as such. My brother, march on. Talk to Kenyans everywhere. Uge wa Gachagua ũgĩthiĩ na mbere na kwambatĩra na igeria rĩa Kindiki gũcokia kĩrĩma kũrĩ President Ruto, no mahinda na thikũ igũtuithania mwerekera ũrĩa kĩrĩma gĩkuoya mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ ngatho Mwangi wa Maina. Ona thengia wa thirikari kuga atĩ nĩ ihũthĩtie thogora wa mũtũrĩre, Akenya aingĩ nĩ monekete kũregana na uge ũyũ na kuga thogora wa mũtũrĩre ũrĩ o igũrũ. Amwe arĩa mahinyĩrĩirio na mũtũrĩre nĩ mũtũrĩre nĩ arutwo a macukuru ma university na college rĩrĩ marathoma. Thĩna ũyũ ũgĩtũma amwe mage kũrĩa irio cia mũthenya na angĩ kũingĩrĩra wonjoria magĩthomaga nĩguo kũgeria gwetha mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra rĩrĩa marathoma. Mwandĩki witũ wa mohoro Muthoni wa Wanyeki nĩ aratũcorera mbica ya mathĩna marĩa arutwo matũnganaga namo. Barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway tũracemania na Lucy Njoki arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya kwĩmathĩra arĩ ikanga rĩa ngari cia ũkuui wa mũingĩ. Na haha Njoki akarũgamia ngari nĩguo akue athii. Haha no wĩcirie ngari yarũgama nĩguo athii maume, no ĩndĩ Njoki nĩ ũmwe wa arĩa marauma ngari-inĩ amu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ cukuru. Njoki ti kanga ta arĩa angĩ amu we nĩ mũrutwo wa korenji na abangaga mathaa make nĩguo ahote kũruta wĩra wake wa makanga na kũingĩra kĩrathi. Aratũcorera mbica ya mũtũrĩre wa kũrutanĩria mawĩra merĩ, wa gũthoma na wa ũmakanga. Kaga kothi ya ũtangathi na ndĩ mwaka wa kerĩ. Rĩu niĩ rĩrĩa ndokire gũkũ nĩ ngereire mathĩna maingĩ, na rĩu nĩ ndonire gũkorwo makanga no ĩkorwo ĩ side hustle njega, tondũ nĩ ngũgĩa tũbeca twa kũgũra ta supper kana breakfast. Reke njuge nĩ haritũ, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga ndereba wakwa nĩ aranjĩra nĩ arenda njingĩre wĩra rũcinĩ, no kĩrathi kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ nĩ gĩa thaa igĩrĩ. Rĩu ũhoro ũcio rĩmwe nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, rĩmwe ona nĩ ndĩraga kĩrathi ngathiĩ gũtuĩka makanga nĩgetha ona nyone tũbia. Ĩni niĩ hakwa nguga nĩ mũritũ. Njoki nĩ atarĩirie mathĩna marĩa agomanaga namo rĩrĩa arĩ mĩrutĩre-inĩ yake ya wĩra wa ũmakanga, kuona nĩ mwana wa mũirĩtu. Na uongezee 10 madam. Thika tulisema ni 60 pesa pesa, weka hapo boti. Na wĩra ũyũ kaingĩ ũrutagwo nĩ arũme. We brother harakisha. Hii masaa Huyo mwenye ako mbele ni ananilipia. Awaweta gina aneiba. Ucio atuĩkire makanga rĩ. Na wakora nginya rĩmwe kũu stage-inĩ he handũ twĩtaga irima harĩa ngari ciothe cithiaga gũcemania. Rĩu ũgakora hau nĩ ũranyũrũrio tondũ wĩ mwana wa mũirĩtu arabu wĩ mũnini, rĩu makona ndũngĩhota. Njoki no ũmwe wa arutwo a gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ arĩa marageria gwĩcokanĩrĩria nĩguo narĩ mahote gũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao, amu maritũ ma mũtũrĩre nĩmo mamũkinyĩtie hau. No towe wĩna thĩna, amu arutwo nĩ aingĩ marekora haceke mathaa-inĩ ma mĩaraho rĩrĩa aingĩ makoragwo makĩrĩa irio cia mũthenya. Tũracemania na Thandĩ wa Kabera agĩthiĩ library handũ ha gũthiĩ kũrĩa, na tũkenda kũmenya gĩtũmi gĩake gĩa gũthiĩ gũthoma, ĩndĩ arĩa angĩ nĩ irio cia mũthenya mararĩa. Ĩĩ nĩ mathaa ma ranji, na niĩ tondũ ndikĩrĩ na ranji ndauga njũke haha ngorwo ngĩthoma thoma nĩgetha nyiname. Rĩu ranji ndainama ĩkorwo yahetũka, tondũ niĩ ndĩbangire o kĩroko na gakima, ndarĩa gakima gakwa rũcinĩ, na rĩu ndikwenda gũtinda ngĩthiĩ harĩa kuona andũ makĩrĩa na ndĩmerorere, na tondũ hũthũ nĩyo ĩyũĩ rĩ, ndagĩũka haha mabuku-inĩ ngorwo ngĩmatha ũgĩ. Wa Kabera agatarĩria ũrĩa kwaga kũrĩa irio cia mũthenya kũhutagia mathomo make na njĩra nene, na akahoya thirikari hamwe na ministry ya gĩthomo kũrora thĩna ũyũ. Na rĩu nĩ tondũ irathi cia hwaĩ-inĩ nĩ irabatara arutwo othe makorwo makĩingĩra, na rĩngĩ kũinama nĩ gũtũmaga amwe makorwo nginya rĩu nĩ mainũka kana matigũ concentrate kĩrathi. Niĩ no nyendekithie thirikari ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra gatagatĩ nĩgetha help ĩkorwo cikĩheagwo nginya private institution, tondũ nĩ ũkoraga tũngĩheo help ĩno tondũ personally ndanageria, ũgakora private institution matingĩkũhe help. Kĩmani wa Kang'ethe onake rũgano no ta rũrũ rwa kwaga gũthiĩ kũrĩa irio cia mũthenya, akiuga wagi wa mbeca nĩguo ũtũmĩte atigwo kĩrathi rĩrĩa arĩa angĩ marathiĩ kũrĩa irio cia mũthenya, na haha akageria kweheria meciria ma kũrĩa irio na mũthako thimũ-inĩ yake ya moko. Gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ ranji nĩ atĩ tuge hihi ũtũmagĩrwo 500 nĩ mũciari, watũmĩrwo 500 nĩ ũrendekana shopping hwaĩ-inĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, tuge gwĩka shopping ya 400 he 500 ũtũmĩirwo nĩ mũciari, ũtigie ciringi 100. Rĩu ciringi ici 100 nĩcio wĩyũragia ũgũthiĩ ranji kana ũkũrĩa ũtigo wage kĩndũ gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ. Hana Wanjikũ nake ona ũrĩa nĩ mũrutwo nĩ atarĩirie mathĩna marĩa arutwo a korenji mageragĩra marĩ cukuru-inĩ, amu mbeca iria maheagwo nĩ aciari itiraigana. Akauga kuona mabataro nĩ maingĩ, mwana ũrĩa umĩte mĩciĩ-inĩ ĩtehotete arĩ na thĩna makĩria, na rĩu agaikia ihoya kũrĩ thirikari na ministry ya gĩthomo kũheaga arutwo a cukuru cia andũ kĩũmbe kĩgĩna kĩnini kĩrĩa kĩrĩmateithagĩrĩria rĩrĩa marĩ cukuru. Kũringana na niĩ ndĩ ta ũmwe wa comrade ingiuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩtũrore ta student ya university, tondũ student ya university nĩ maheagwo kĩgĩna ta kĩa HELB. Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩmatengeire kĩgĩna kĩnini kĩrĩa kĩmateithagĩrĩria me cukuru. Ona ithuĩ twĩ ta private institution no twende thirikari at least ĩgatũgayagĩra kagĩna kanini. Wagaĩrwo rĩ, nĩ ũkũhota at least gwĩbanga, ũgeka shopping imwe ũkahũthĩra, no tondũ mũciari ndangĩhota gũkũhe kila kĩndũ. Ona thengia wa arutwo aya kũgomana na mathĩna kĩondorita, nĩ menyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria cioneki na iroto cia mĩtũrĩre yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki. Riboti thaka muno makiria, Muthoni wa Wanyeki. Metagwo Mathĩna ma Comrades, na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba gwĩkiria nayo. Nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathi kũraya. Na tũgĩcokereria nĩ tũramũrĩka ũrĩa thirikari ya Nyandarua ĩrageria gũcenjia ũthiũ wa kaunti ĩno na kwagĩrithia barabara. Oya kanya gaka, twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dhow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Top Killers Kenya. Oh yes, thutha wa kwĩhotanĩra ngerenwa ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, rĩu mwaka ũyũ mwerũ nĩ twĩharĩrĩirie gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wegwatĩra mburoti gũkũ Top Care. Namo mathogora rĩ, tũthiĩte na mbere na gũtinangia. Twina mĩgũnda Juja ĩrĩa tũrakwenderia 550 na 895,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hihi wĩna mũbango ũrĩkũ na mwana waku thutha wa kũrĩkia kĩgeranio gĩa KCSE? Mũrehe Aberdare Technical College. Twĩna kothi itiganĩte cia moko, cia kompyuta ona cia biacara, na itirabatarania grade ya igũrũ mũno gũthomera, na nĩ hĩtũkie nĩ honge cia gũtabarĩra igeranio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ tũkoragwo na mũtaratara wa kũrĩha bithi kahora kahora, ũkĩrĩha ciringi 3999 o mweri. Oho nĩ tũteithagĩrĩria arutwo kuona attachment, na ningĩ twĩna kũndũ gũtheru na kwega gwa gũkoma. Tũrĩ mita 300 kuma Karatina, barabara ya gũthiĩ Nairobi. Hũra 0726 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners to entrepreneurs. Mabrathe, chekini story fulani la penjuzi mtaani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Baba wanyu rĩu nĩ anoga thiĩ. We rĩu no nginya ũngĩrahikirie ũyũ ũtarĩ handabu. Ũngĩũka atĩ haha mbere ya andũ wĩkĩrĩte nguo cia toro ta ici. Iria rĩakwa nditwaraga ndĩri. Nĩguo. No nginya wĩkĩre Ngai mbere. Ona ũkĩnengera mũndũ iria rĩrĩ rĩaku rĩ, ũkera Ngai akona mbeca cia gũkũrĩ Kũrĩha. cia gũkũrĩha. Nĩguo. Na Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, nĩ atĩ taũni ya Mwea ĩkoretwo ĩkururĩtie harĩ gũkũra kwayo gwa kahinda kanene, no rĩu ũyũ nĩ ũndũ ũcenjetie ica ikuhĩ thutha wayo gũkorwo ĩrĩ taũni ĩrĩa aigithia makoretwo makĩingĩra na njĩra nene, na kuona atĩ nĩ taũni yũĩkaine kumana na thũgũrĩ wa mũcere. Aria a tene maugĩte atĩ taũni ĩno ndĩendekete mĩaka-inĩ ya hau kabere, no rĩu nĩyo ĩkoretwo ĩgĩkũra na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Boni Wathuku nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩingĩrĩro gĩa taũni ĩno kuma mwena wa Embu na Nairobi ũthiũ mwerũ nĩguo ũratũnga mũndũ kumana na waki ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, kuona atĩ gwa kahinda karaihu taũni ĩno ĩkoretwo na ndoro na kũrĩa gwĩkĩrĩtwo kabros na kwanjĩrĩria kũhandwo kwa mĩtĩ, ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria mũciĩ-inĩ wa Mwea. Taũni ĩno ĩ ngumo ya wendia wa mũcere, kuona atĩ mũcere ũrĩa mũingĩ ũgethagwo thikimu-inĩ ya Mwea, na ũndũ ũrĩa ũnyitaga itemi inene harĩ kũmĩkũria. Mwea nĩkuo ũtakaga mbembe njũa ndagĩka yothe throughout the year. Mwea ndũkaga ngwaci throughout the year, ndũkaga ndũma throughout the year, ndũkaga collard, nyanya, mĩciri, ciothe ikũraga throughout the year. Na koguo transaction kana movement ya andũ nĩ nene mũno Mwea. As a result, taũni ĩrĩgĩaga gũkũra. Nĩ ũndũ ũrĩa wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari, makiuga atĩ taũni ĩno ya Ngurubani nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirio kwa ihinda inene na rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkũngũiya. Tondũ nĩ ma gwĩ taũni ũngĩthiĩ wĩige wĩra o rĩrĩa wagacĩra ũkĩroka kĩroko nĩ gũtuirwo na nĩ kwaiywo. Rĩu gũkũ Mwea tũtikoragwo na ũndũ ũcio, tũkoragwo twĩtegemeire. Aikari makiuga atĩ tabarĩra ĩno ya waki wa taũni ya Mwea nĩ ĩmwe iria ĩhete taũni ĩno riri mwerũ, amu taũni ĩno nĩ ĩkoretwo na mĩhang'o mĩingĩ makĩria. Nĩ taũni ĩrĩa yũĩkanĩte na marĩtwa matatũ kuma Wang'ũrũ, Mwea na Ngurubani, na aikari makiuga atĩ o rĩtwa nĩ rĩrĩ kĩhumo kĩarĩo. Ngurubani yambĩrĩirie na rĩtwa tondũ gũkũ kwarĩ na ngoroba ĩmwe yetagwo, kwarĩ na ngoroba ĩmwe, so woragia wathiĩ kũkerwo wathiĩ ngoroba-inĩ, so rĩtwa rĩu riumire kũndũ gwetagwo ngoroba-inĩ na nĩkĩo gĩgwĩtwo Ngurubani, so rĩgĩũka nginya rĩgĩkinya Ngurubani. Narĩo Wang'ũrũ, Wang'ũrũ nĩ town, nĩ ta town tondũ nginya address ciao kũ ikoragwo Wang'ũrũ. Onjoria mwena ũyũ arĩa makoretwo kuo gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ magĩtarĩria atĩ taũni ĩno nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria na kũgucĩrĩria ahũri biacara na njĩra nene makĩria. Tuli prefer kukuja Kirinyaga juu Kirinyaga iko na, ukiangalia mchele Mwea ndo inakuanga na donda, ndo inaletanga do Mwea. So Mwea na watu wote ukuwa busy. So ukiangalia kuna watu wanabeba mchele, kuna watu wenye wanatumia punda, kuna watu wanabeba maji. Shughuli ni mingi mtaa. Minista wa wonjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga Albert Njeru akiuga atĩ taũni ya Wang'ũrũ nĩ ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona atĩ nĩ ĩkoragwo na biacara nyingĩ kũringithania na mataũni marĩa mangĩ kaunti-inĩ ĩno. Na koguo ũrĩmi wa naihenya, ũrĩmi wa horticulture, ũrĩmi wa mũcere, wa indo ici nyingĩ mũno iria andũ mangĩrĩa nĩ ũkora ciumaga Mwea. Koguo nĩ ũkora maũndũ mothe mokanĩtie na Mwea ĩ a major anchor ya economy thĩinĩ wa Kirinyaga, gũkorwo ĩ through agriculture. Andũ maingĩ, andũ ahũri a biathara nĩ mokĩte Mwea na njĩra nene mũno na maka invest kũu. Njuge currently, njuge for example our main commodity nĩ mũcere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Rĩu tũingĩre thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Aikari a matũra matiganĩte mwena wa Marangi-inĩ Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magĩte na ihũmũka rĩa mathĩna ma kumĩria irio mĩgũnda-inĩ yao thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwanjĩrĩria mĩhang'o ya kũhingũra barabara njerũ iria citarĩ ciakorwo kuo kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Barabara icio rĩu citanyĩtwo kũnyitithania matũra ma Gwatuma, Gacingo, Ndũruri gwa Kĩongo gatagatĩ ka matũra mangĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure nĩwe wĩna riboti ĩno. Mathĩna ma barabara gũthũka kaunti-inĩ ya Nyandarua makoretwo marĩ kĩremithia kĩnene kĩa matũũra maingĩ ma kaunti ĩyo gũtherema o hamwe na kumĩria irio mĩgũnda-inĩ, ĩndĩ kuma thirikari cia kaunti cianjĩrĩria rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 mogarũrũku manene nĩ monekete, barabara nyingĩ cigĩthondekwo na ingĩ njerũ kũhingũrwo. Kũndũ tũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro tũkagĩa nakĩo, andũ matonekaga ta makagĩa njĩra tũragĩa, tũrathiũrũrũka kilomita ta 10 na kĩndũ nĩgetha tũke mĩciĩ ĩno itũ ĩno ũrona haha hakuhĩ. No rĩu nĩ tũrakena mũno tondũ nĩ tũmenyete bata wa barabara ĩno nĩ gũtũhingũrĩra maendeleo na makĩria ma mothe ĩkĩre mĩgũnda itũ value. Aikari matũũra-inĩ ma Nyakiambi, kwa Bora o hamwe na Mũrindati wodi-inĩ ya Mĩrangi-inĩ Olkalau nĩo aica ikuhĩ kũgunĩka na tabarĩra ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũhingũra barabara njerũ mwena ũcio, aikari makiuga thengia ya gũkorwo marathimĩtwo na rĩera rĩega rĩa ũrĩmi, magetha mao makoretwo makĩbuthĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga barabara njega cia kumĩria magetha mao kuma mĩgũnda-inĩ. Ndaraca itũ nĩ yagũire, rĩu wona waru ciatumwo tũkerwo no tũrĩhire nginya itinga na tũgakĩrengwo mbeca, na atumia matua kũheo ciana no makuirwo na ikũnia nduthi ya kĩaga. Ngai arogocwo, ona mũthuri wakwa mũthenya ũcio ahurũka twamũrutĩte gũkũ na ikũnia nginya ndaraca, ko kwarĩ barabara rĩ ngari nĩ ĩngĩokire na ĩmũkue, rĩu agĩgĩthirĩra njĩra. Harĩa ndĩrakĩheirwo kamũgũnda nĩ mami, na rĩu rĩ kinya mahiga rĩ ndingĩahota gũkinyia haha, na rĩu nĩ ndona guoko kwa Ngai tondũ rĩu mahiga ndĩrambatagia o rĩmwe rĩmwe, matirĩ marĩa matigarĩte rĩu ngũrehe o mũciĩ harĩa ndĩrenda gwaka, koguo nĩ nyonete change nene mũno. Akĩaria thutha wa gũthũrima waki wa barabara citiganĩte njerũ mwena ũcio, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara gũkũ Nyandarua Engineer Peter Karanja augĩte muoroto wa thirikari ya kaunti nĩ kũgacĩrithia ikĩro cia barabara mwena ũcio nĩguo kũhingũra matũũra maingĩ o ũrĩa kũngĩhotekeka. Nĩ tũrahingũra njĩra nĩgetha tũhũthie rũgendo, andũ makĩenda gũthiĩ gwa Kĩongo kuma gũkũ Mũrindati, kuma kwa Bora nĩ marĩhotaga gũthiĩ na njĩra ya ũhũthũ, nĩ tondũ ngari cirĩmagĩragwo nja kana kibikibi ĩkamagĩra nja, mĩrigo yao marĩma mĩgũnda-inĩ nĩ cirĩhotaga gũkinya, irio nĩ cirĩhotaga gũkinya thoko wega nĩ tondũ barabara nĩ ĩkũhũthia rũgendo rũu. Aikari nĩ makenereire waki wa barabara icio makiuga rĩu nĩ mekũhota kũgacĩrithia ũrĩmi na kũnyihĩrwo nĩ ngarama nene ya ũkui magĩtwara irio thoko-inĩ, gũkĩririkanwo atĩ kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkũrĩkanĩte mũno na ũrĩmi wa irio mĩthemba mĩingĩ o hamwe na ng'ombe cia iria. To mĩthiĩre ona miumĩrĩrie ya irio, andũ a gũkũ nĩ arĩmi me iria rĩingĩ, kwĩ waru na iramathumbũraga mũno ũrĩa ikumĩrio, gũtingĩũka nduthi, gũtingĩũka ngari, igatwarwo kũndũ kũnene mũno. Kũringana na Injinia Karanja, tabarĩra ta icio citingĩkinyanĩra hatarĩ ũnyitanĩri wa atongoria na mũingĩ, kũrĩa ningĩ orĩtie mũingĩ gwĩthema kũrĩma na kũiriga kũrĩa gũtigĩtwo nĩguo kwararamia barabara. Ũnyitanĩri ũcio nĩ wa bata mũno nĩ tondũ nĩguo ũratũma wĩra ũyũ ũrutĩke, na nĩ tũkwenda ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere matũũra marĩa mangĩ mothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra, na nĩgetha wĩra ũyũ ũrutĩke wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũgĩcokereria na andũ kũũrio manyitĩrĩre taranda cia arĩa mena mawathe. Oya kanya gaka twina special offers harĩ Gauge 30 box profile na ciringi 400, Roman tile profile na ciringi 543, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na ciringi 600. Tũhũrĩre thimũ 0746 66 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Akenya nĩ morĩtio kũhĩmbĩria iheo cia andũ arĩa makoragwo na wathe nĩgetha mahote kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ. Rĩtana rĩrĩkĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa arutwo arĩa marĩ na watho wa kuonania iheo ciao cia ũrĩa mangĩkorwo magĩka thĩinĩ wa thukuru wa Thika School for Visual Impaired taũni-inĩ ya Thika. Na ta ũrĩa Moses Ngigi aratarĩria, arutwo aya nĩ monekete kũgacĩra makĩria harĩ wĩini. Thukuru-inĩ wa Thika High wa arutwo arĩa marĩ wathe wa kuona, nĩkuo arĩa marĩ na ũhoti wa kuona magĩte na mweke wa mwanya wa kwĩyonera arutwo aya makĩonania iheo ciao, igongona rĩrĩa rĩhanĩkaga o mwaka arutwo aingĩ thukuru-inĩ ũyũ Makĩoneka kũgacĩra ũini-inĩ. Wewe huwainua na wanyonge siku zote. Tumeona talanta ya hali ya juu kutokana na hao wanafunzi, na tunataka kuonyesha dunia kuwa wanafunzi wasioona ni kuona tu hawaoni, lakini kitu chochote kile kingine ambao wanafunzi wa kawaida wanafanya pia wao wanaweza kufanya. Arutani thukuru-inĩ ũyũ matongoretio nĩ mũrutani mũnene Lydia Chalo makĩũria andũ a wendi mwega gũteithĩrĩria aini aya arutwo ũrĩa mangĩhota gũkũria iheo ciao nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra o ene ona mena wathe handũ ha kwĩhokaga ũteithio kuma kũrĩ andũ angĩ na gũtuĩka mũrigo. Tũkũmethera kũndũ mangĩrekondi nyĩmbo ciao, tũngĩheo tũngĩona kũrĩa tũkũmarekondera nyĩmbo ciao nĩ gũteithia mũno kuonania kũu nja that nĩ mahotaga kũina na nĩ mahotaga gwĩka maũndũ maingĩ maingĩ mũno. Kwa hivyo tunaita wadhamini wale wengine apart from the alumni of this school, kama kuna mtu yeyote wale wanafanya recording wanaweza get in touch with us ndio tuweze kuwa connect na wao wanafunzi ndio waweze kukuza hiyo talanta yao na waitumie vizuri. My eyes will never dry. Nikiona zile vitu zua happen kwa hii dunia. Gũkũ nayo thirikari ĩkĩũrio gũkinyanĩria watho wa kwandĩka arĩa marĩ wathe mawĩra kulingana na gatiba. Kuna ile 5% ambayo inafaa kuwa kwamba iko katika serikali ya nafasi za kazi ya watu wanaoishi na mahitaji speciali, lakini kwa sasa nafikiri bado, lakini naweza sema pengine tuko na progress kidogo. Wacha tupige makofi kila mtu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tuingira iharo-inĩ citũ. Team ya GSU ĩhotire Kenya Prisons na point 15 gwa 13 harĩ ngucanio ya gwetha mũhotani thutha wacio kũiganania hinya wa set 2 kwa 2 harĩ set 4 cia mbere. Harĩ ngucanio ĩno ya rigi ya mũthako wa volleyball ya arume, GSU ĩgĩrĩ ũhotani wa point 25 gwa point 19 na point 26 kwa 24 harĩ seti ciayo cierĩ, nayo Prison yandĩkithia ũhotani wa point 25 kwa 20 na 25 gwa 11.